Good. Thank you. Gethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ni ndona ndumiriri njega muno mwatumira Jimmy Mogona bendi yake thome cigana ona ta mundu ugwitwo Irungu wa High Tech arauga kigoco ni biu magethia muno Kamau ni magethika. Beth Githurai arauga Kamau kadio ya keyboard ekuo muno tigane haria e haraihu tungionana ndikurekereria. He mundu gina kiruga no ende guka maine ni kanitha wa CFF kuria Nyahururu ni nguheana namba yanyu kuri Njoroge wa Githinjini wa ubanga guhoro wa kuina nigetha murigiuka andu a CFF kuria Nyahururu namba cianyu ni ndacio ya haha 0702 tondu ni njui wona ndahutia andu hangi namba ciahota kuura CFF Nyahururu mundu ucio ungi wauga geithia njamba icio citu umere ni meguthii haraihu ngai embere mathii na mbere na kuinira ngai witu na ni ari marathimaga uyu ni Jane kana Munyao kuma Kifawaini. Timu yako Jimmy Mogoa imeni bless hii asubuhi ni Shiro wa Githeri kuma Karagita na Ivasha. Na mudu gyaraugwa kirea mutigeti ya Jimmy timu yanyu egachira makiria ni gwekira muhiriga wa Sara hadu hau netodu wa maudu magetiganete maudu mare ameraguo ma agenda. Thank you muno. Jimmy Mogoa ndathiete ni gucoka tuinire na tumenyane nake makiria kwinda riri ndenda twaririria uhoro wa weheani weruteri o ndumwe na uteti. Ndeto icio kama gwaka ngethe ndangiaria eika. Ndiwe kana ni uthini wa bururi wa Kenya kwia ndume rutagira na indo cia guteithia handu matari na muroto wa gukagunika. Andu acio ti ingi ni anini muno. Na ndeto icio ngwaria twina muthuri ugwitwe Fantas Thuku, niwe CEO wa Thuku Adonai Foundation, andu anyire ni mumuwe. Na rekete ukinyoko studio kiulia na maoni ni shioke na baya SMS ni 22488. Maajabu kweli. Adonai. Yes. Kwa kiru watea? Tina uru. Ulio kuwa wega? Agai. Musie kweru watea? No dhayo, mutina kauru. Hele ya gwele kagoku mwaka mudhi ule, nadio kule wale ile by the way, mwakoi wadha doke tagoku ule. Watigire waiga atire ile, ndegoko mudhe, roshio, na matuku watato, dhe imwele boishio. Thank you muno. Wabere ni gucokia ngatho tondu wa kunyitwo ugeni guku Inoro TV na kugeithia mwiroreri wa Inoro TV bururi wothe wa Kenya kona ciothe cia county 47 na makiria andu a kuria tetu constituency ona aguthiga kiwodi ndenda ni kimathi ona kuria wa magana ward naguo kamacokeria ngatho ni tondu wa gukorwo manyitanire nani guku Inoro TV na gaga orige ni gatho kuri Mr. Kamau ni kuni togeni. Thank you, thank you, thank you muno. We uri umwe wa andu aria ni njuwe na nyonete nginya na mbica weruteri waku na mbica icio ndicio na njira ingi tiwe undu magira kwerutera gwaku guteithia andu aria matehotete uturo-ini guteithia andu akuru guteithia ciana cia thukuru guteithia nginya andu menjera andu mohetwo kwetukira Thuku Adonai Foundation tatuhende tucio makiri ugituiraga Thuku Adonai Foundation ni kuga atia. Thank you muno Mr. Kamau gucokia ngatho ni tondu wa kamweke gaka uhoro wa kwamba kwirutira kana kuheana mundu aheanaga ni tondu wa gukorwo na kindu kana ni gukorwo na indo nyingi mundu aheanaga ni gukorwo undu ucio uri thiini wake muheani aheanaga kiria na kio na ni undu uria ukoragwo wi mwega tondu maandiko maigaga indo uria ureka uguo ukoragwo ukigwatia Ngai ngwatio ndikanahote kunyita ngwatio niki no gutariria hau thutha-ini ngwenda kuga ati Thuku Adonai Foundation ni murigo ikoragwo naguo uria ari ni mwambiriria na mukui wa murigo ucio ni gukorwo tani ndi mwana wa ndigwa kuria ndana kurira na mathina maria ndana kora ni njigua mundu ina thina kana hinyirikiire ngaigua kana ngeciria hihi thina uria ndana ria no gukorwo hiri ngina ringi mundu ungi niguo araria undu ucio ukakorwo thiini wakwa na kuigua ati ni wega gwika wega kumuthi uri nyugaga tenda we manenda zako ni wega kumenya ati ona mariko moigaga ati hindi iria weka wega kunyitaga unengeraga Ngai kindu kiu naguo na hingo ya gucokerio ngatho kana hingo ya wega waku gucokera ni kugacirwo kagacira wekaga uguo nigetha uteithike na kihihi gwika kwa wega mundu ndekaga akimaguteithika ni undu wothe mundu ekaga wega ni tondu wa kuigua undu ucio ni urakenia Ngai na ugakenia mundu uria urateithia uguo ndungika wega ukexpect ni ugateithie ni mundu ucio no no wike wega uria muthigari ugaka mucaira na samanga tenda we manenda zako hindi ya ithurano ri we uri umwe uria mahuthiria indo nyingi muno ciaku niguo kambeini-ini cia uhuruto ngari ciaku gukua andu kumiria andu mageke ati ona nginya ugwika kambeini cio cienyewe ni wiriraga ni undu wa uguo wekire
ndingĩrira tondũ ũndũ ũcio umĩte gĩtina-inĩ kĩa ngoro yakwa na nĩ njaragia kaingĩ kana ngagĩcokera ũndũ ũcio gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njĩkĩrĩre gwĩka nĩ tondũ wa kũigua harĩ kaunti ciothe 47 kaunti ya Nyĩrĩ nĩyo yarigĩtie harĩ wĩrutĩri wa woi wa kura na ũndũ ũcio ngĩona atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ ĩmwe thĩinĩ wa Mount Kenya region na Mount Kenya region nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ stronghold ya president witũ ũguo rĩarĩ ihoya rĩakwa president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta akahota na kura nyingĩ ũrĩa ũgotaga korwo kwĩna thogothogo ngĩona ũndũ ũcio no ũkinyanĩre nĩ tondũ wa andũ kwĩrutĩra kana kũnyitanĩra kũiguithia a Kenya maume moe kura magaikia kura nĩgetha mũtongoria witũ kahota na kura nyingĩ magĩkiumĩra thurwa ku thurwa ku ũmũthĩ ũrona magĩtwarithio atĩa thurwa ku thurwa ku ici we wateithĩrĩria cikiumĩre gĩthiĩ gũikia kura wambere bũrũri wĩna thayũ na nĩgũcokia ngatho tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo hihi rĩngĩ na rĩngĩ mĩonere ya andũ kana mũndũ ndĩhanaine tondu harĩ ũrĩa mũndũ ataukagwo nĩ ũthii wa na mbere kana ũrĩa bũrũri tha icio kĩhana kana ũrĩa ũgũikarĩte o mũndũ o mũndũ harĩ ũrĩa arona na harĩ ũrĩa arakiuga bũrũri no niĩ hakwa bũrũri ndĩrona ũgĩthiĩ wega nĩ amu ona president witũ akĩaria nĩ augaga atĩ we nĩ akũnyitithania a Kenya arĩ ũrĩa kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩake gĩa kũnyitithania a Kenya o ũrĩa anyitithanirie a Kenya hingo ĩgiĩ gĩthurano kĩu rĩa kĩarĩ kĩu gĩa 2013 kũnyitithania akarĩni ũguo warĩ mwĩto wake wa kũnyitithania akenya othe ũgera kuga atĩ harĩ ũthii wa na mbere tiga nĩ andũ makoragwo makĩona mahĩtia ma mũndũ tondũ mũndũ angĩũka gwethera mahĩtia ndangĩaga tondũ nyinete maendereo magĩthiĩ na mbere ta rĩu okorwo nĩ ta Nyeri County tũrĩ na maendereo makoretwo magĩkĩka na mbere tũrĩ na universal health care na ndoraga mĩciĩ mĩingĩ ĩtarĩ na thitima ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgwatio thitima mũthenya wa ũmũthĩ na thibitarĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩrĩa ĩkoretwo nginyagia thaa ici mbeca iria ikoretwo ikĩgwo thĩinĩ wa kaunti wa Nyĩrĩ ũngĩrora ta kaunti ya Nyĩrĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo kuo nĩ gavana witũ na ũhũthĩri mwega wa kĩgĩna kĩa mbeca tondũ nĩ ũrarĩ namba igĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũngĩthĩinĩ wa thibitarĩ ya PGH na ũraka Mount Kenya Hospital nĩ wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na ũkarutĩka no hihi rĩngĩ na rĩngĩ he mũndũ wonaga he mũndũ wethagĩra mũndũ mahĩtia no niĩ hakwa ndĩrona maũndũ mothe ona korwo harĩ maũndũ matarĩ marakinyanĩra ndĩramenya marĩ o mũtaratara-inĩ na no magũkĩhinga aya ningĩona njiguaga ũngĩthiĩ gwa China nĩ kũrĩ thimo yao yugaga atĩ rũgendo rũraya rĩ rwanjagia na ikinya rĩmwe rwambagia na ikinya rĩmwe no we tu kana nĩ kũrĩ andũ angĩ thĩinĩ wa kaunti yanyu ya Nyĩrĩ tondũ nĩ wakĩmĩgweta merutagĩra ũrĩa we wĩrutagĩra tuge nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩrĩ na o mũndũ o mũndũ akĩrĩ na mũrigo wake kana mwĩto wake ta rĩu hakwa njiguaga atĩ ona itagũcũthĩrĩria kana he mũndũ ũngĩ ũreka ũndũ ũcio kana hatirĩ njiguaga kĩhinyĩrĩka ndaigua he mũndũ thukuru atanahota kũroka tondũ he kana njĩrĩgĩte gũtwara thukuru hĩndĩ ĩngĩ akoretwo nĩ karĩ gĩkĩte thukuru wega no nginyagia gatiarĩ na mbeca na kauga nĩ gathirũkĩte thĩinĩ wa CDF no gatiarĩ na mbeca na ngĩtiga nĩ kaingĩra thukuru na gakĩambia gũthoma na ta rĩu ũndũ ũcio ngaigua ngĩhinyĩrĩrĩka na okorwo nĩ ta hĩndĩ ngĩkĩrigĩte kũhĩa na gũkũ majengo ngona atĩ ũndũ ũcio na nyambe njokerie gavana itũ itanathiĩ na mbere ngatho mũno nĩ tondũ wa kũrigũria irori iria ihoragia mwaki cia kĩrĩu cia digital tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo na mogwati ta macio ma ũhĩi kana kũgwata kwa nyũmba nĩ ũkuona rĩu kwĩna maũndũ ma gũtũma maũndũ megiĩ mĩaki makorwo makĩndirwo namo na njĩra ĩgiĩ gũteithio kwa nĩ rori icio cia mwaki njuge atĩ ta rĩu nĩndiaga kũmarora andũ acio na ngakorwo nĩ ndatigĩrĩra indo iria imwe cia iria mahũthagĩra matrezo na mĩrigiti ndahota kũrũgama nao na kũmahe na nĩ kũigua atĩ ũndũ ũcio nĩ kũhutia ũrahutia ũguo ona ũtakũrora andũ angĩ ũrĩa mareka kana ũrĩa mataneka tũtũngĩrũgama mũtuĩke nĩ tũgũcũthanĩrĩria ĩhĩ harĩ andũ tũheire wĩra na nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩka ũguo bũrũri ũyũ tũrabatara kũwaka na kũtwara na mbere tũrĩ ithuothe ũrĩa ũthurĩtwo na ũrĩa ũtarĩ mũthure tondũ maendereo nĩ marabatara nĩ tũrabatara gũtwara bũrũri witũ na mbere nĩgetha bũrũri witũ ũkinye ikinya rĩngĩ nĩ tondũ wa gũteithĩka haya gũtwara bũrũri na mbere nĩ ngũkũria nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũtacũkio nĩgetha bũrũri ũgĩtwarwo na mbere no ndero nyambe ngũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Nafu arĩ kũrĩa Rũirũ nĩ Dr. Nafu arajĩra Adonai nĩ my mentor haya mũndũ ũcio ũngĩ waikia mũgambo nĩ Majoro wa Kahanya kuma KM arauga agĩithia Adonai ngumo yake to Nyĩrĩ tu nĩ ĩguĩkanĩte kũndũ kũingĩ nĩ akinyĩre oro hau nĩ tuonete mbica ciaku nyingĩ ũkĩheana ũteithio mathibitarĩ
thibitari ni uteithio wa irio uteithio wa thukuru ginyona jera indo cio rutaga ku wa bere de muhuri fiasara na biasara de adutaga ni biasara iheaga besa igetwa gutuma ona jikio ducio na ndiigwe kana na ndiirire na ni jugaga history yako hari anyimite nyimite okuraihu na gukinya hu nginyite northern otugi wa ngai nyendagia nguo cia mtumba cia sekedi kuma Germany taru muthenya ira ndahingurie container igiri na ndina nguo nduke ngira hingurire handu hetagwo Thika Road hari ya opposite Naivas direct Naivas ile hari ya Kibo spa mall hauguo ya kwedia mtumba hauguo indo kana thino wa biashara na kana kuda daumite oro igi maira mlenda na korongeruta iguri igi kwedia CD nyandikitwo na ngari igwitwo Yudai na ngacoka ngoi mahau ngakorwo nohote kwedia korea kakara enyo itago kakara yes tana ndikwo ni muigai wa Njoroge aiya na ndikwo ni andu mirigithiji apinje ikongo gamedaria CD ngacoka ngayagada na ngari yakwa ngacoka ngayagada ithia ngagia na my friend kajira brother ake atwarithagia ndege nohote kundehera indo ta mahiga ma thimu na shaja nigetha hote guthirukia ngahota kwenderia andu na ndarikia uguo ngihota kuona ndirahota gukiria container ya indo icio na igikorwo ni ciumira muno tondu twathirukagia county hakwe ciothe nginya Busia na twathiaga Githumo na twathiaga ongo nginya Nyeri na Naikuru na twari na customer nyingi muno uguo ndahotire kugia na mbeca cia gukorwo no hote gukiria container yakwa na wira ucio wagia na andu aingi ngicoka kurira thiini wa Mtumba na Mtumba ni ukoretwo ugithii wega naguo naguo na rĩu harĩa Mtumba inĩ rĩ nĩ ho warehe nguo ũkaruta imwe ũgathiĩ kũheana ona nguo no heanaga cia Mtumba nĩnyitaga konta container ĩmwe ngaruta mbĩrũ ta igana rĩmwe kana mbĩrũ ta 50 kana 20 kaguo icio nĩ cia gũteithia thĩinĩ kaĩ wa mwanya atĩa ũndũ ũcio nĩ mwega tondũ nĩ ũkenagia Ngai na ũgakenia ũrĩa ũrahe ũguo harĩ niĩ ngoragwo ngĩenjoi gwĩka ũndũ ũcio na ndigĩigua ndĩna hathara guru yige ukodo sio haya wagwetohoro wa container ndari kana ndo biashara ni maraneganaga muno kuri nyama kema na gikoba na kuri akugene tondu wa container cia gutura cia nyuti toraga gukaba guwe kuri kerelio nese ni kuriganaga ni container na kire gikuwete kire gikane uthie gakaguo murigo ria uri uhana na ugakora indo imwe irĩ thĩinĩ wa container nĩ indo iria iragĩbatarĩkana ũitakĩrĩ na maũndũ maingĩ ma gũgĩkorwo nĩ irathumbũrwo na igakorwo ingĩ gũgatuĩka imwe nĩ irakorwo ithondekeirwo igakorwo nĩ genuine ikoneka ta irĩ genuine na itirĩ genuine ũguo igakorwo kũrĩ na indo itarĩ irakorwo igĩthera kana igĩkirio na njĩra ya naihenya nĩ gũkorwo mũrigo ũcio ndũratwarana na ũrĩa ũrendekana haya thengio waguo ũhoro wa gũtwara bũrũri na mbere nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gwĩkwo bũrũri ũthiĩ na mbere andũ matiga gũtuĩka a kwara rũhĩ andũ matiga gũtuĩka a gwetagĩrĩra o kabaida karĩa andũ naiathondeka nĩ kwagwa kũmagũrĩra mũtu nako thengio mũno wa mbere ũndũ ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka nĩ kũrehe ũkũria na arehi ũthii wa na mbere kana akũria a bũrũri kana a matũra maita maingĩ nĩ tũnyitanaga ta Wanjikũ nĩgetha tũkarũgamia mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteta kana gũtetera Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ ahote gũkorwo akĩrũgama na akorwo agĩkinyanĩkĩkithia rũciũ rwake na njĩra ĩrĩa we mwene agĩkorwo akĩenda. Na njugi atĩ angorwo nĩ ta ũhoro wĩgiĩ thirikari nene na thirikari nini nĩ ikoretwo ikĩrũgama na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩheanwo nĩ thirikari, angorwo nĩ Uwezo Fund, akorwo nĩ Youth Fund. Maũndũ macio nĩ matũmaga akorwo nĩ youth igakorwo nĩ na mbeca cia gũtũma maũndũ makorwo makĩrutĩka akorwo nĩ biacara makahota kũgũra biacara wega. Na njuge atĩ hihi rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ macio nĩ magaga gũkinyĩrio andũ kana youth kũrĩa macinani tondũ atongoria arĩa marĩ kuo amwe aingĩ ao matirahota gũkorwo nĩ marathiĩ magathomithia youth ona kana ngurubu nyingĩ nĩgetha mahote gũkorwo makĩmenya. Ũguo ngĩenda kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa twainũkorwo atongoria acio mainũkwo makĩruta wĩra makwo twĩra mararuta ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩcokia bũrũri na thutha handũ ha gũthiĩ na mbere. Ũguo nĩ tũrabatara kana kwĩna ihingo ya gũigua atĩ ithuĩ kana andũ ta atongoria arĩa tũhete wĩra makorwo makĩmenya atĩ kahinda ga kũruta wĩra na kahinda ga ũteti nĩ karĩkũ tondũ Wanjikũ waruti Wanjikũ ũrĩa warĩ wa tene. Kahinda ga kũruta wĩra na kahinda ka ũteti nĩ karĩkũ? Kahinda ka ũteti nĩ karĩkũ? Ũmũthĩ gũkũ kwanyu kwĩna Tangatanga na Kieleweke. Gĩkũyũ
matiraria na mugambo umwe ni kuri maraugwa ona ni kuri maraugwa unge ungiuga ati hau andu nai ungitara andu ati wabere no nyende ku tariria ega muno haha njuge gutiri kindu tatangatanga na uti kindu tatikiereweke ni ngwenda cigo ici ikoire cia kuhingica mundu gwitwo Wanjiku na irutagwo ni andu amwe tondu kigo tangatanga ri githuritwo hari cigo nyingi ciaririo ni mutongoria wa bururi no kigo kiria kionirwo thiini wa cigo icio ni kigo tangatanga na tangatanga na gikuru ni kuga bururu ni kuga bururu mundu roro no ungirora cigo icio mutongoria wa bururi akihuthira ri ni kwari na kigo mwananchi ona munini wa mutongoria wa bururi agithie na farafara ndiri irarika amwire ni kigatumire mundu ucio oyo kigo tangatanga akaga kuoya kigo jega barabara ni tondu mundu ni anyitaga kigo agagitua ni kio thoko yake ugu hari andu methire makinyitana magitua niyo atauri acugo kana aruga hari deputy president na niyo urona marichoketie makenda ucokia bururi na thutha ati makinyagia o handu omo president aria akerwo tondu ni marenda kwihonia nda ciao magathie makamwira tuo kurathie kurathie ukwiragwo uno uno ni mundu ona gutiri kindu ta kiereweke kiereweke ni mundu uregete wira tujiguaga maita maingi andu aingi maturaga gukumathirukaga ukaigua mundu ni auga ati we ni mwana kana ni ciana cia tungatiri taru thiini wa bururi wa Kenya ni ngwenda andu mamenye thiini wa bibilia ungithoma thiini wa Hebrews 11:24 bibilia igaga hindi iria Musa atuikire mundu mugima ni kurega aregire gwitwo mwana wa muthamaki ringi akiuga oimagare akari thiina na andu a ngai hindi iria twekora mundu akiuga we ni mwana ciana umenye itirutaga wira tondetikagira kuingirana na andu a ngai nikio rakora thiini wa matura-ini maitu matiragia na uhoro wa gukura barabara itirakwo mathukuru maitu matirakwo ndaigua tangatha ngathiti-ini gwi kundu ciana irathomera rori-ini mokuria ta macio mundu aturaga thirukaga gikagiria aria angi mahiga ni tondu wa gukorwo thiini wake gutiri na uhoro wa gukura Wanjiku wa riu no mundu urakora kimenya maundu uguo ni arahota gukorwo akimenya ati mundu unoretwo ni ndoro mundu uria wagiriirwo ni gukorwo akinengerwo uigiririki ni mundu ina utongoria ni mundu ina uigiririki uria ukuhota gukorwo akimenya mathina maria Wanjiku aragerera ati kwina barabara Wanjiku ahotaga kurima mboga ciake agacikira rori nigetha akahota guthii kwendia thoko nigetha akorwo akimenya atiriri Wanjiku kwaga gutwara thoko mbembe ciake ona nginyagia mboga ciake ri ni tondu wa utongori uria uri ku tondu barabara itirako riu gukakoraga ati ni tondu wa kwaga ukuria mwega kana uthii mwega wa nambere wa bururi kwina amdu manyitete mundu agetua uti riu indo ta icio ikoragwo iri cia gucokia bururi na thutha mundu agetha kaundu angi metuaga ringi ni wira maauti ati matumitwo ni president na gutire kindu ta kiu ugakoraga kwina maundu magutuma mundu arege kuruta wira andu mature mathiuruka guku meranaga ngani kiwereweke makirana ngani kindu gigwitwo tangatanga no cigo icio ungicirura wega uti kindu uti kundu iratwara andu haya thengio andu na ikunda tumai thengio no githio ni ngatia wa ndungwe na Nairobi mundu ngi wa kugithia ni wa home wa gachagua ikaraga mebure estate kuria ruiro ajira kama ugithia andu na itwa thomaga nake ni wa home urendagia mai kuria wa mebure ni ni akumenya ni akugithia muno ona mundu gwitwo Jenny Gumo arajira githiria thuku na mundu wa nguvu na wa gwitwo Getito Village ate kura ndu metu waga ate matumo ni president mago kama shinani ni president maratetera majabu haya ule kuri ni atu.